Cuba ici ciũnganĩtio haha thutha wa kũrogotwo kĩara-inĩ. Meshack Kipawa araciharĩria nĩguo ambĩrĩrie gũcigarũra na gũcitua ngirathi cia kũnyuĩra maĩ. Nĩ wĩra akoretwo akĩruta ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩake gũkũ Magutu, kaunti ya Kwale. Zinatumiwa sana sana kule beach kwa sababu tuko karibu na beach. Watu wengi huwa wanazitumia kwa wine, then after hapo wanazitupa. Haha ethondekeire kamacini ga plastiki karĩa mbere akahũthagĩra gũkurura cuba akamĩthiũrũrũkia maita matatũ igũrũ wa kamacini gaka nĩguo kũmĩkurura na mũkururo ndũkogome. Agacoka kũmũrĩka mũkururo ũcio na mwaki wa thitima ũrĩa ũrengaga cuba maita merĩ. Katika primary school tulikuwa tunafunzwa zile, zile vitu zilikuwa zinaitwa handwork, na wakati huo tulikuwa tunaweza tunaambiwa ya kwamba unachukua usi, alafu ukishachukua usi unaifungia ile chupa katikati, alafu unaweka mafuta taa, unaiwasha kiberiti. Ndio tukaona tutengeneze zile vitu ambayo tunaita glass cutter. Wĩra ũyũ wa moko nĩ wa ũbacĩrĩri wa igũrũ. Thutha wa kũrenga cuba acokaga kũmĩthugua na karatathi ga sandpaper nĩguo kũmĩiga na wagĩrĩru ũrĩa ũbatarĩtie. Tunatengeneza glass, wine glass, glass za maji, glass za kute, tunatengeneza stand za kuweka candles. Sasa ile ya wine unapata kwamba ile top ya juu hiyo mdomo ya chupa ndio tunaikalisha inaangalia chini, then tunaitengenezea stand yake, alafu hapo tunaigeuza inakuwa kama ile glass ya wine. Haki ni nzuri, ni nzuri, zimefanya kabati yangu ya kitchen iko smart. Kũringana na Kipawa, thoko ya ngirathi ici nĩ nene na nĩ ĩraruta mweke wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie o hamwe na gũkũria gĩthomo gĩa CBC kũrĩ ciana. Tunaona machupa zimetupwa kando kando ya barabara. Sasa huwa tunaipunguza. Saa zingine tunaenda na tuktuk tunazibeba tunazileta hapa. Kuna mwenye anahitaji glasses 1000 Nairobi, kuna mwingine anahitaji glasses 30, kuna mzungu anahitaji glasses hizo heavy gauge za green hizo fupi, anahitaji kwa kila nyumba anahitaji glasses 60. Huwa inanifanya nitengeneze vitu huku. Wĩrutĩri wa Meshack Kipawa nĩ ũroneka ũgĩteithĩrĩria harĩ kũgarũra gĩko kĩrĩa kĩngĩtuĩka gĩtango kũrĩ mũingĩ na gũgĩtua kĩguni. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.